Nĩ thaa imwe na nuthu cia rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Dublin bũrũri-inĩ wa Ireland. Angiona nĩ manjĩtie kũinĩra hĩtũki. Haha tũgacemania na mũruti wa wĩra ũrĩa ũkoragwo akĩhata barabara ici kuona ũtheru wa mũciĩ ũyũ nĩ mwĩkĩrĩre na gĩkĩro kĩnene. This direction. Na ngĩriaria hagoka mũtumia ũrĩa wĩna wathe wa kuona ũrĩa ndĩrateithĩrĩria gũkĩra bara ĩno. Some vehicle. Mĩithikiri, bathi, ngari nini ona mũgithi ũyũ igĩkĩrania mũciĩ ũyũ kuma mwena ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ. Gĩkĩ nĩ gĩbaũ gĩa kuonania no mũhaka ũrore bara wega rĩrĩa ũrakĩrania kuona gũtirĩ na mũhatikano wa ngari. They have a public scheme now. There's a few of them, but there's one good public scheme going with the county council. But tattoo industry is not insurmountable. It is an industry just like any other. Mũciĩ-inĩ ũyũ reri ya mũgithi wa tram ĩkoragwo ithondeketwo gatagatĩ ka bara ici. Dublin's not too bad. This is probably as bad as it gets, apart from the rain. The tattoo industry can also be told this industry is transporting public. This commuter rail system is transporting public. Work hand in hand. Mĩena-inĩ ya barabara ici nĩ kuo andũ a mĩithikiri matwaragĩra mĩithikiri yao. Amwe makĩhũthĩra gũthiĩ wĩra kana mĩhang'o yao ya oro mũthenya na angĩ magakorwo makĩnogora mwĩrĩ. It's free. I think it's free for the first half hour. And you pay a little bit more as time goes on, but it seems to be a very successful system. Ona arĩa marathiĩ na magũrũ marũmagĩrĩra matawa ma barabara gũtigĩrĩra matirauna watho. Ũguo noguo na barabara iria ingĩ irĩ nja wa mũciĩ wa Dublin ikoragwo ihuana. Watho gũkũ nĩ ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ atwari a ngari kuona atĩ weka mahĩtia harĩ pointi cirutagwo kũrĩ iria ũhetwo na ingĩthira marũa maku ma ũndereba no gũtunywo ũgatunywo. Hefty fines now if you are caught doing something. Ũndũ ũrĩa ũtahanĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mũhatikano wa ngari ũkoragwo ũrĩ rwĩmbo rwa o mũthenya. Ũndũ ũrĩa nĩ gĩtũmi kĩnene gũkorwo na borithi ya barabara mĩena ĩtiganĩte ya mũciĩ wa Nairobi. Ikinya rĩhũthĩkĩte nĩ bũrũri wa Ireland gũkorwo makĩnyihanyihia mũhatikano wa ngari angĩkorwo no rĩtũmĩke bũrũri-inĩ wa Kenya na kaunti ya Nairobi. No ikorwo arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia mũhatikano ũrĩa ũkoragwo ũkĩonekana thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi na mathaa maingĩ gũkorwo magĩteangwo thĩinĩ wa mũhatikano ũyũ wa ngari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Daniel Kariuki bũrũri-inĩ wa Ireland.